ya Githumo ahujia maugite thirikari irorete gutuika ya kuigioteragwo guku naguo mwena wa mung'ethaniro ugitiganiria muingi wa bururi ona thengia wa maruru maria uratungio ni thirikari na tabarira ciayo. Kenyans need an alternative voice that can keep the government on check. Just as we had said, the opposition, especially in this country today, they have been silenced. We only hear of lone voices which may not have impact, may not even prick the government to see things differently. Riu atongoria ya akidini ni marutite mukana wa gwitia mirurungano ya muingi agikorwo thirikari ndigucenjia mwikire wayo wa maundu na inyorothe mathina maria magumeire tabarira ta ya ugima mwega wa mwiri ya SHIF, urihi wa mathomo ma university na kwabatira kwa garama ya muturire. Is that we are not actually pleading. We cannot and will never be cowed into silence. Kenya belongs to all of us. And when something is wrong, we have the right to address the nation on those issues. Okaidini okau muthikafu munene wa kanitha wa Anglican guku bururi-ini Jackson Elizabeth ni anireire kanitha wa Anglican uranyita baru ndumiriri ya kiungano kia thikafu wa kanitha Gatoreki igana kwa igana kuona ni ma bururi ratongoria uria kwagiriire na makaya ma muingi matirathingatwo. Kuringana na ndumiriri arekereirie kuri nyumba cia mohoro, Sapite ugite kanitha ndukuguoyohio ni mikana ya thirikari na no guthie na mbere kumurika kuria thirikari irahiteria muingi. Kugena kwa atongoria muingi thiini wa gicigo kia ubunge kia Olkarau ni moritie thirikari itige kuingirira kanitha kuona kanitha uri na wigiririki wa kumurika kuria muingi urahatiririo undu umwe na guthingatithia mwathanire mwega. Kanitha ninyitaga itemi inene muno hari thayo wa bururi na kuiga andu hamwe. Ningi ona utongoria ni uthikagiriria kanitha muno tondu gutingikorwo na utongoria mwega ungieheria wira uria kanitha urutaga. Uguo ingira atongoria a kanitha mathina mbere na wira uria mararuta mwega. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Na tukihugukira riboti ingi, arutani a thukuru cia university cia muingi rungu rwa kiama kia UASU ni merumite kini matigucoka irathi nginyagia thirikari itangikire mathina mao mothe na oho kurekereria kigina kiria maiguanire gia ciringi bilioni 9.7 noti bilioni 4.3 toria thirikari ikoretwo ikiuga arutani aya meheanire murugamo hindi ya mururungano wa thayo kuria matwarire mendekithia mao bunge-ini ya bururi, ministry ya kigina na ministry ya githomo. Wangui wa Mwiruri na riboti ino. Riri mugomo wa arutani a university cia muingi rungu rwa kiama kia UASU uthiete na mbere ni undu wa thirikari kwaga kuhingia ngirimiti iria maiguanire niguo macoke wira. Umuthi arutani aya ni matabanirie mururungano wa thayo. Mururungano uyu wambiriirie kiharo-ini gia thukuru wa Nairobi University na kwerekera bunge-ini ya bururi na kuheana mendekithia mao. Thutha ucio matwara mendekithia o macio kuri ministry ya kigina na muthia ministry-ini ya githomo. Ndumiriri yao iri thirikari ihingie kiraniro kiria ya maheire gia kurekereria shiringi bilioni 9.7. We have clarified to the government that the cost of the basic pay is not 4.3 billion. It is 9.7 billion. And we are not cooling down any soon. The money more university dons are demanding for is not the government's money. It is their money. Those lecturers have been deducted and the university failed to remit pension money, bank loans. The Cabinet Secretary, Ministry of Education, fix the problems in the university, then tell us about development. The problems have been well stipulated. Please honor the return to work formula fully
and you'll have dons back to class. Arutani aya maugite ni undu wa kieha kuona uria makoretwo magikirita ihinda iraya makiruirira ihoto ciao no thirikari no matwe mahingeire. Members of the public have warned us not to be enticed by bullies. This time we are sorting university problems once and for all. Once and for all. We shall not be in the business of being given Panadol, then we cool down, go back, then we call another strike. More university dons. I instructed you, say no to Panadol. Maugite ni makoretwo magithutukanio amu sekta iria ingi ni ikoretwo ikirumbuyo makigweta arutani ya university ni anini makiria na nio mehokeirwo guthomithia arutwo makiria ya 700 riu makiuga matikuhinyiririo ringi. We want a non-contributory comprehensive medical cover. We have close to 700,000 students in universities, while we are only a paltry 10,000. Out of these 10,000, 1,000 are in management. So 700 students cannot be taught by 9,000 lecturers. If Kenya wants quality education, then they must be ready to employ 15,000 lecturers. Riu makinyereirie matigucoka irathi nginyagia mathina mao mothe matangikirwo makiuga rita riri matirenda ciiraniro iria ikoretwo ikimacaithia. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo Wagoi wa Muiruri. Na riu aikaria itura ria Ithenguri gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni maraikara na haho thutha wa mundurume uria marauga arathiururuka githarikagira andu na ruhiu. Akuringana na kamanda wa borithi Nyeri ya gatagati Samuel Mureithi, mwanake wa ukoro wa miaka 27 arambiriirie gutharikira kamwana ka ukoro wa miaka 12 thutha ucio kuguraria arume atatu kuria umwe wao ararigitirwo thibitari-ini munene wa Nyeri. Mwagi wa mawira na ndetweno makiria. O niguo aikari a Kambwe na Karurumo mwena wa Ithenguri kaunti-ini ya Nyeri matinda methaite na miti na mabanga hamwe na ringa na wahota gwiciria ni nyamu marethana nayo indi aca aikari aya megwithaite wothe magethana na mwanake omwe kuma mwena uyu uria uratharikire kamwana ka miaka 12 na gucoka gutharikira arume angi atatu na banga na gwicoka gwithara. Turi na guoya ni undu wa mwanake ira hwaini urarutire bituko akora ciana mucii kwao aranjiria kumahura hindira mahuria rira ciana irokire iratharwo ri araikuruka arora aracoka arathiururuka arathie mucii aragira ruhiu riu hindi arathire na ruhiu niguo athira gitemengaga o mundu ria korerera ni ona ndirahonokire ciarera tondu ara ndirakiguire ni guteithio ndirateithirwo ni muingi itanatemo ruhiu rurahitire ndiragitirwo ni muthe tondu ndakigwa ni ora turarihia nyaini marari mbere yakwa ria maronia ni ndakigwa maracoka thutha riu ruhiu rurarohete araringire muthe wakwa kiandeha. Edward Maina ni umwe wa aria matigitwo na nguraro cia tharikira ya Samuel Mureithi na aratongirio nguraro ici akigeria kwihonokia thutha wake gutharikirwo ni mwikuirwo ucio na gutemwo guoko na kuguru. Tugithie guteithura ni twacemania nake na gukwa kiura okite ihenya ndiragwa arakorwo ni akinya ngithi gukira na wanyitire banga na ria na muti aranguthana muna banga ndiraunyita ndiraukomera arangotha na muti naguo ndengithi kunyita ndirokiriria banga araningana aroya ruhiu agithi kundema kiongo niro ndiregitire na guoko aratema guoko. Ni giko gitigite aikari a matura maya na aho kuona ciana ciatinda irehingire micii thutha wa mwanake ucio kurira githaka-ini ona thengia wa borithi gukorwo magitabania miriungo muthenya wothe mugima ndari araikio ngono. Turakiuria thirikari ifuate Mureithi tondu angikorwo Mureithi ari nja tutire na thayu tondu ni aracokire aragera ngero nyingi muno ona twi thibitari no kurarehirwo andu angi atemete na angi matana gikinya uguo no turie thirikari
itunyitire muriithi tugie na thayu guku ithenguri. Thirikari turona ni yumirire guka gutwethithia mwanake uyu ni turorete itura na tutire turamona nginyagia haha. Ni turoria thirikari twithie na mbere na nigetha ingituonia kana ituonererie undu ungi tondu ndikio tugukirara ku atonekete tutire na thayu tondu tutiramenya riu next agwika atia na no arathia kiugaga ni arenda kanyama kangi ura turakigwa atema mundu arathia kiugaga arenda kanyama kangi. OCPD wa Nyeri ya gatagate Wilfred Mogere uria wikirite mukonde uhoro uyu aroiga uthuthuria ni wambikitwo wa gwethana na mureithi. Achaweza kuonekana atui kama alitoka baadaye na kuweza kupotea kuingia sehemu zingine. Bado polisi wanafuatilia ili waweze kupatikana, aweze kuchukuliwa hatua. Baada ya hiyo hasira iliweza kufanya wananchi kurudi na kuja kuchoma nyumba yake ambayo ni room moja ambayo imetengenezwa kwa mbao na mabati kwa ajili ya hasira kwa kitendo aliyokuwa amekifanya. Aikaria ya maihuiro ni matoko ya maige ni marekinyirie kwa mwikuiro ucio na gucina nyumba yake na indo ciake ciothe. Handu-ini ya Kameme TV ni ejetagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na tukimulika riboti ingi, kanjo ya magavana neheanite mukana wa gukwama kwa motungata thirikari-ini cia matura kwa ihinda rĩa thikũ 30 ciukite agikorwo ministry ya kigina ndikurekereria mbeca kuri thirikari cia county. Thutha wa kugĩa na gĩikaro gĩa gucirĩrĩra ndeto ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ĩno Ahmed Abdullahi augĩte nginyanagia na rĩu ciringi bilioni 63.3 cia mweri wa kanana na kenda itire irarekererio kuri thirikari cia county. Kanjo ĩno ĩkĩheana mũkana wa gũtajukia ikinya rĩa kĩwatho wona mbeca ici ciaga kũrekererio. Ginyanagia na riu cikaro cia kamite ya mwanya ya amemba 18 na abunge ya Senate na ya gĩbũrũri iria ibatie gũtuithania mbeca iria thirikari cia matura ibatie kugairwo itikoretwo na umithio. Kanjo ya magavana riu ikiruta mukana wa gukwama kwa motungata thirikari-ini cia matura kwa ihinda rĩa thikũ 30 ciukite mbeca ici ciaga kurekererio. Any reduction to county equitable share will negatively affect service delivery and grind the operations of counties to a halt, considering that the allocated amount of 400.117 billion is based on historical audited accounts. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ĩno Ahmed Abdullahi augĩte ciringi bilioni 66.3 cia mweri wa kanana na kenda itire irarekererio ni ministry ya kigina. Kuringana na uguo kurathie miario ĩno ĩngĩthie ringe ihiga ni kuga counties cikuheo mbeca kuringana na watho nginya mweri mbeca cia mwaka muhituku no mieri 6. Uguo ni kuga gũkinya December ne 31 tutigakorwo tukiamukira mbeca ingi na koguo no kuga counties no irugamire na tukinye gukihinga counties na turekereria ruti ito wira. Demand that the National Treasury immediately releases funds owed to counties, failure to which the county governments will have no option but to shut down operations completely. We cannot be in November, towards the end of November, moving to December, and are still talking of August and September release of funds. Bunge ya Senate na ya bũrũri itire iraiguanĩra mbeca iria ibatie kurekererio kuri county. Bunge ya bũrũri ikinyitirira ciringi bilioni 380 nayo Senate ciringi bilioni 800. Kanjo ĩno ĩgĩthukĩra ũritũ mũrũgamo wa Senate. Gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie mbeca iria ciahĩtũkirio nĩ Senate inyihio bilioni 400 gaturumo emwe mugwanja. We wish to affirm and support the Senate for the decision to retain county allocations at Kenya shillings 400.117 billion shillings. This will go a long way into the implementation of the devolved functions by the county governments. Kamite ya mwanya yanjĩrĩirie cikaro ciayo tarĩki 7 mweri ũyũ na ibatie gukorwo ikinyanĩirie kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno gatagata-inĩ ga thikũ 30 kuma kwambĩrĩrio gwa cikaro ici. We therefore call upon the Senate to expeditiously pass the County Allocation of Revenue Act to resolve this delay.
Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. I know mkona talents, lakini mkona vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo ka TikToker, utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges, wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir, and our very own Sanaipe Itande, watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From majenzi hadi wakoro, students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15, sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Baada ya kutumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo, shine, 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 you shine and you shine, and just in the name of Jesus. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũraranĩria na gũthomithio nĩ mũrĩithi wa mbũri cia iria na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Iria rĩrĩ nĩ rĩhotaga kũgitĩra mwĩrĩ waku, rĩkahe mwĩrĩ waku immunity, mwĩrĩ waku ũkahota gũkorwo ũgĩfight na mathĩna maingĩ mũno ma mwĩrĩ. Ngwĩciria in Kenya iria rĩa mbũri rĩtingĩigana kũringana na andũ arĩa menarĩo. No rĩu andũ aingĩ matirĩ maramenya bata wa iria rĩa mbũri na matirĩ maramenya atĩrĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ ingĩnyua iria rĩa mbũri mangĩkorwo mategũthumbũra na mwĩrĩ. Ngona mbũri ici ciothe ũngĩcihe mahuti wega, wega gũtirĩ mbũri ĩtangĩruta iria. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ nĩgetha tũthome na tũmenye ũrĩa mbũri na iria rĩacio na maũndũ marĩa mangĩ mangĩtũteithĩrĩria gũthondeka ciringi. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Bengi ya Equity nĩ gũithĩtie njoherera ya marĩhi ma ngombo njerũ iria andũ mekuoya na iria andũ marĩ nacio bengi-inĩ ĩno. Njoherera ici cia ngombo igũithĩtio kũrũmĩrĩra bengi ya Central Bank gwĩkũrũkia rates ciayo kuma gĩcunjĩ gĩa 12.75 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Kũgũithio gũkũ kwa njoherera ici gũkwambĩrĩria ũmũthĩ. Neno nĩ njĩra ĩmwe ya bengi ĩno gũtigĩrĩra andũ marĩ na ũhoti wa kuoya ngombo bacĩrĩre kũrĩ andũ aingĩ harĩ mũndũ ũrabatara ũteithio wa kĩmbeca kũhĩtũkĩra ngombo. Njoherera ici cikũrũkĩtio kuma gĩcunjĩ gĩa 17.83 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 17.39 harĩ ngombo njerũ kana ngombo cia hau gabere. Doing, focusing on lowering interest rates. With the lowering of interest rates, then we'll see a reassignment of funding to the private sector, and we hope that will accelerate. Equity, second reduction of interest rates, again to pass these benefits to the customers and encourage offtake of loans and hopefully ease the pain that customers and households are going through. It's in our interest to work with the government to stimulate the economy so that economic activities can be created for the market. Then we fund the young people to take advantage. Our foundation is busy training, retraining on entrepreneurship,
it's all systems go so that we can ease the pain households have gone through during a very difficult time. Na riu muhatikano wa arwaru thibitari-ini munene wa Thika no uthiite na mbere na kwihiriria arwaru makiuma kaunti-ini ingi gwetha motungata matiganite ma urigiti. Makiria ma arwaru 2,000 nio makoretwo makirigitirwo thibitari-ini ucio kuma kaunti itiganite ta Murang'a, Kiambu, Machakos undu umwe na Nairobi, na gucungiriria muhatikano riri unyihu wa arigitani ukoretwo ukihotomia motungata. Mwandiki witu Matthew Ndung'u ni acerete thibitari ino na gutuhariria riboti ino. Makiria marwaru 2,000 nio mamukagira motungata ma urigiti thibitari-ini munene wa Thika o muthenya makiuma kaunti itiganite gwetha urigiti guku kumana na thibitari gukorwo ri handu arwaru kuma kaunti itiganite magietha motungata ma urigiti. Uyu haha ni Samuel Kamau kuma Gatanga kaunti-ini ya Murang'a uria thiete na mbere na kuhonia nguraro gitanda-ini giki thutha wa mutino wa nduthi agitariria uria ekorire guku na uria motungata makoretwo mahana. Njuge utungata guku ti utungata muru tondu andu ngita ndagitari akwa assume na ugitoka musendikido ni aramutuma na ari na kurehera na ngi mwehe no wenda ringi ni mayo tari kana wi muhutu na ucurukira everything is okay guku level 5 day kai utungata wayo ti utungata muru. Yes, tuge oguo rauga kuri mathibitari matakiko memega ati ona ringi ndagitari ona ukuona oguo ringi no akumanie kana ndagitari cia guku ni aroka na agukora akuria niki urenda ndo no just ndekere murwaru uri ngugirire. Hana watiri kuma Kandara o kaunti-ini ya Murang'a akoretwo thibitari-ini akirigitwo thutha wa kuhuma gukira githimi na kuimba maguru. Mase Wanjiku nake agituma thabari kuma Kabati guka kuherwo mwana guku. Ni madungatite kuguru guku rari kuimbu gutira gacwanga imba guku mikiha ni marathondeka wega biu na ngoka guku medical ngetha uteithio wa kuheo mwana na ni ndahetwo mwana rita ringi rimwe na ngeherwo guku medical through CS na the services ciari njega biu na nikio ndacoka rita ria keri. Kuringana na ndagitari munene thibitari-ini Charles Kafiro, kaunti cia Murang'a, Machakos na Nairobi ni cikoretwo ikiandikithia namba nene makiria ya arwaru guku undu uria riu utumitie urugamiriri wa thibitari uyu guthugunda kuwandandura niguo kuheana motungata makinyaniru kuri namba nene ya arwaru. Looking forward in increasing the services, the spectrum of services that we've been offering. And with that now we are going to include the cancer treatment center which is upcoming, and also we are going to convert our reproductive health unit into a center of excellence in reproductive health matters, whereby now patients will get all the services that they've been seeking for under one roof. Thibitari wa Thika ni umwe wa thibitari iria itanyitwo kuguneka. Mubango wa thirikari ya Kiambu wa kwandika maabitha urigiti 1,500 arika hamwe na wari ndagitari ya magego, manathi na heani ndawa o undu umwe na ataramu urigiti ikiro itiganite aria mekwihokerwo gutangikira uingi wa arwaru thibitari-ini ino na ingi. Mubango uria twinaguo ni tukoretwo ni turaka mathibitari maria tungita ma level 4 twina mathibitari ta mana maria turaka meru na tukagerera kana ku upgrade mathibitari mangi meri. Kuma thibitari-ini munene wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u wa Bugua. Nituhugukira ciigie mathako. Athaki 130 a muthako wa golf nio magatite tigiti wa kunyita itemi ngucanio-ini cia muthia cia muthiururuko wa NCBA Golf tariki 29 mweri uyu kiharo-ini kia Muthaiga Golf Club. Athaki a muthia kugata tigiti uyu maregatire tigiti wao muthenya wa ira thutha wa raundi ya Kisii. Athaki ana makigatira tigiti wa mashindano maya. Athaki ni Elijah Simba, Christopher Maoto, Christine Nyangena odumwe na Venus Tabu. Raundi ya muthia ya muthiururuko uyu igatafanio muthia-ini wa kiumia giki bururi-ini wa Tanzania. Today, golf tournament, I found myself in a flight of 2 guys
who happened to be senior in the golf, they were giving me a lot of pressure. That was the former chairman and the former captain. But it was like it happened. We honestly believe that the future of golf is in those behind us, watoto wetu nyumbani. And I really want to encourage the club, develop your junior series, because it develops character, it develops personality, it develops physical fitness and all of that. So juniors is a passion we have. But then we also realize that after these juniors grow up, they become elite amateurs. Na ndio sababu tuna sponsor the Kenya Amateur Golf Series. I know you'll have a leg here where the best golfers in Kenya will be coming to exercise your course and na riboti icio nicio igũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. No ĩtĩkĩra tũcemanie rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Maina Kĩhumo nĩ ũndũ wa tabarĩra ya nditimũrano. Thiĩ na mbere gwĩkĩrania hamwe na ithuĩ gũkũ wa Kameme TV. Mũtawari witũ na njĩra ya ciĩko mawagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Nyeri na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingia